EJJ 254 Getunda's finest. I'm telling you atutinde kana izi ciarika cia mundu gwitora muhede exhauster rezia tutwara jana kabere ni no igwa ni arikia na mundu witagwo ri mundu witagwo Kariuki wake arutara tia muciari na gura we Kenya no by the way ri as long as we na thimu citutaga cia kiria ri ino itagwo ya kuhambata tati you are okay. Yes, in his life you are okay. Rigo githiruka ko wage ondo go excite. People talk, yes, and people say things, yes, and na ko no amenya gutire mehingo asa na ne ukoraga mundu wikura agothirite maciundo na gutire nginya metagwo mitu etagwo migiro, yes, gutire asa ko ni ukukira wari uri ukwenda andu icuka baga ndakigwa gikuyu asa ati ni uretigira kuhingwo ati ni uretigira endo nete mundu ungi guku nake akinegena ona bana bya kunegenera kundi ko mundu arega kunegenera kwa oneki boga kunegenera social media ati aro aduri aigawe akoretwa kiruta wira wa kiria wa mujengo kazi ya kujenga, yes, na akiruta wira ucio wa mijengo sometimes back I think it is in 2017 2018 around there ene agicemanirie na kairitu okega we turitu tutu wonaga no kega ka koretwo karikia form 4 ndio kuona na agigiciria kairitu gaka no meke atia no magie ndugu na magikeiguithania ati no magie ki ndugu no magie ndugu na riu mundu wa miako ri twari horo wa mabiuri na no amenya ra miako ringi na ringi thiko ciothe umiraga na foreman no akumene turi ona wina wira akuingate ndwe foreman akumena baithe ya gutumaga kwambatia thimiti agiwendu karoka ruciu agigutuma batia thimiti kwe Tuesday ri monanaga nake Saturday ugioka kugira muzara mabambo wa bani ere ori thimiti uri urabatio ri urabatio na kindu gitagwo ngathi stairs ne ngathi ya bao ino ya kunenganiriria ya kuyakira na hau no akoigete riko, yes, kana hindi na gwikoroga ahotha kuiga haria kinyamu-ini kiria gya gukoroga hau niho akoigite, yes, kuya kagoto gikagia kinyamu-ini kiu nigetha kiambate nigetha riu kiambia guthiururuka kigia guthiuruka na mwekera thimiti wekera muthanga wekera kiria mix eyo riu agakuiga hakagoto, yes, akoigite gataragwo na ndo na niwe kagoto tita muthanga ati gutahara na giciko gataragwo na ndo nego akoragwo na ndo gagikira gwa thira automa hau neo gweka ati ni ukutiga no thiire mamu anyu mwere riu ri aguoni uria ikwa cienjagwo iroreka ni ukwenja ikwororeka ni rukwenja tondu uria mugitindikanie na foreman riu kande ino gikire giciria atiriri na tondu wira undu ukoragwo ati wi wira ungikiuga ati ni permanent ri na ni haha ni ndona muiritu ri mwega ngaro friend njaga ri kira ingeka ri ni ndimurukaruke nigetha ndikimuhikia no na ngikimuhikagia ri na ngiakorwo wi mundu winyitereire winyitereire wina handu kana wina kaundu areka, yes, ndi thina uria tukoragwo naguo kaingi na kaingi na kiria gitumaga wone ona tugithina especially muno turi Gikuyu ni kwamba kurehe mundu ukamurehe nyumba mundu tangihota gwikira anything yes, na ndari na any source of income na no amurehe ndari undu angikira wakati ena gakothi gake angiuga ati no eke undu muna na yo twarithagia nduthi na ti yaku biyo, yes, ni kwandikwo wandikitwo kana ina loan ti kwandikwo wandikitwo no gacoka murehe nyumba ndari anything angiongerera financially let's say so, yes, na no amurehe ati tondu renda ndwe ni uiru hatiko kindu kingi ndakoyo ni mundu ungi no muonage tu wika hau nawe ukaria thina no riu uyu ri akirana no akiona ni mundu wikire-ini ri wi tumijengo-ini ri ndui nake mecira make marakiriru bovu around there kira kairitu riu ona kiria tungika ri wakamuiria nguhikitie ri ndureke gwethere kaundu ukikatia urikaga anyita akimura no na curu wako gagatio no na curu cio wako gagatio, yes, munyamu ucio no ukaga wega ukaga wega muno curu wako gagatio ni uri no ukuhe mbia
na richo wa ukagati ukendagio na kimuthuri na kindo igwito mutungi koragwo na mutungi na thamosi ni undu aria makiendaga wi muhiu gakorwo na thamosi na ikombe yes wina indo cigana ithatu akua kamutungi kau ikombe na thamosi na nyora andu mathiete na mbere by the way marathie na mbere nacio moruragia marega kururia na ikombe riu andu ito gikombe haya aikimugurira mutungi thamosi na ikombe kimugurira na agicoka ikira kairitu kau ona haria kwa hambere ukwambiriria kwendia ri ni site iria turi kuria ndirakiruta wira ito kene na foreman na akendia hau kwaja maingatire mutumia arendagia hau tondu o site ni ri mundu ri ukoragwo ari assigned wendagia ruti io tugakiambia gwika atia kwendia koguo o rucini ri gakiuma kwao kana haria kaumaga ri kaumaga na curu wina mutungi nongi wina thamosi na ikombe kiondo ya gwika atia ya gwikua nginya ikombe ici ya gukua na no amenya riu curu wakiambia kugia kiria na dimandi curu kirugagwo muingi na to uguo wika ndui site to iyo aca ni nyingi site ni nyingi koguo na kuhingurwo ikihinguragwo site aya na riu ithe ndia kihingurwo site ingi o mwire tu no areka atia no arathie na mbere na gutherema ati ahikire na indo icio ciothe mundu cio aranegena mundu cio aikire na indo icio ciothe akikara kiondo na mutungira thamosi na ikombe na muthuri kanena nio thogori nio muguri nio beidi main financier rekada iligo iyo alioleka na hizo vitu zote so the guy came on social media to lament ati ni arahikire na arahika na indo iria aramuguriire na nui Kenya smart ko na chios makuragia kawe wa ndunduri igo akuragia getharagia ma Like I go to the you'll only invest in what you are sure in. Yes. Or sure of. Lanyita. Anything else, invest in yourself. Yes. No one go do not invest in these daughters of Jezebel. Atuge mundu atumuiretu ati tondu ni mwoka ni mwendana nake. Na ni wona ni mwega biu na ni wona uria erutanagiria. Akora ati kiria arenda gwika ni ambe athome. Na mutiikanetie biu. Mutiikanetie. Uthomithie mundu. We ni urandikirwo wira wa haria bengi-ini witera. Ndie kiria nie njugaga mundu angika na ndimuteithie. No anjirire ndarona necokete kuona marundu. Hero ni kumuteithia kugura macicio. Ela ona bia hata korona. Takana hituke. Takana hituke. Kana thie na mundu ungi. Aigage gwiciragia nini. Yes. To ndarona wega. Ndarona wega. Any other investment is null and void. Yes. Null and void. Siwezi itikia. No. Na naona kabiashara kau. By the way, grona in terms ya kiriari ya capital it's very small. Yes. Kamutoki kare biasigana. Do heigana. Kiodori. Tondu ne ketuke ni kiodo kiegari. Ukiasiringi 300. Nitiguo. Thamosi. Ndagore na ikombe ni nyanya. Yes. Ana tuongerere. Nyanya ni njega. Okay, nyanya. Nditiguo. Yes. Me ciringi 500. Ikombe cio cia nyanya ni cia plastic. Na riu agaicoka ndui na nginya gikuega cukari tondu kwina cio ndurika. Na ciugaga ongerera cukari. Kani ndikinyota na cukari. Wina cukari no ciugaga ciongererwo. Ciongererwo cukari kwi ndurika ciongererwo cukari. Rwanya no nginya kuona cukari kiro. Yes. Kai mbeca icio kikari mbeca cigana. Ti kindu kingi kira 3,000. Ona igiri na kitu ciete 2,500. Ni 2,500. Iyo no investment ira wekira hau. Nwanyita. Ucoka ukigura mutu. Na riu ucoke riu ni ukigura mutu. Wocuru. Aya reke tu ciete ona 3,000. Yes. 3,000. No coke on top of that. Toguo wika umuingatire ule wendagia site ni getha we heo site na tondu we mundu we fundi kana we mundu wa moko
no nginya umenye uria uguthaitha foreman yes nigetha foreman etekire kuingira game-ini yaku na foreman ingi ni mariaga kanyamu Saturday hari mundu uria wa curu mundu urenda undu uria wendagia mundu wothe urenda undu Saturday foreman ni ariaga kanyamu yes you can imagine ugacoka kaima hau na muonania nake by the way ukora ni arameki good money yes agakwira ati huthirire tari kuhuthirite mugika ithabu nake hwaini because by the end those people do make returns exactly see very high exactly tondu riu mundu arakwira ati ni ndakomia ngiri no anyita kana 800 kana 500 ewiro ria tindagikate akiruta 500 anyita ugacoka riu ningi kuigua ati yahikire mundu ungi maracemanirie ro site ingi maracemanirie ku akiururio curu aramuikia na indo ciaku aramuikia na indo ciaku andu ona matire hadafu ndu wagu gucokia indo icio andigicokia ani goda kwendete kaita invest na emotions ciakwa riwe ndeke warehire emotions cia kurega arume aria angi nigetha ngwitikire waregete arume aria angi na ni woyo waregete arume ariku mutungi mutungi ucio negwa acokie na thamoci na ikombe riu agucokeria mwanake wa bundi wa mujengo ni ucio wa mujengo akigwo mucokerie nigetha na acoke mundu ungi ende iria kigetha mundu ungi andu andike mambie kana andikane kana kumambie kuma scratch arabia from scratch ni kana no ungiandika u ni we maera matandikana gwo muthuri ati wandikane wandike u atha mundu ngimandika endagio curu wandike u waruga ukamurengera akaruga na agatwara we mugatwara na mathabu-inĩ kamwe mucara wake mwambagia kuhitaniria kuu tondu ikombe ni iraga tondu kuu nakuo ciuraga taki agakwira riu ri arabu ukamwira riu ri ikombe ithatu ni ciagite na gikombe kimwe ni 20 koguo ndirakurenga ciringi 60 mucara-inĩ wa umuthi we ebu niangalie mzuri wazo ukaigua na igawira ucio iyo wakuthiuruka na athi site iria urathiite ethete icio ni ciareka ati kwarendia kaingĩ na kaingĩ andũ acio matua gwatumia ukamute biacara ĩyo eka ati acokia mbia no mutire mutumia Makenya zire bageragira bathira baingi muno ta imagine mundu agikuia indo cia muthemba ucio ahika na indo ciaku no le igua kuria atumia gukoma kwa maigirwo mawira mundu agathia kahika na ni araigirwo wira ni mundu magikara na na andu ni mahikaga ni especially tondu ndaiguire njeri wa mwigai aiga uria hikirie tondu ndamuthikiririe hindi imwe guku ri ngigua uria hikirio ni gathuri kau karata gakwa ri andu ni mahikaga ati gathuri kau kamwiririe atiriri ati wike oguo ni tuthie nigetha ngakuonia haria ukarehe thaburia na thagiri tondu ati mwigai acithite kwene muhingire nyumba ukanga kuo ngakuonia agikua mukondoro njari na acokire they justifies the means ugo ndirona ukiandika mundu wa kwendia ucuru acia site by the way ndaigua mundu akiuga ati ngoro nyandikitwo ni uiguaga ona magikorwo na ngimona mena mundu ngimarendia nake either ni mwana wake kana ni muthuri wake amuteithie gukua indo icio iria ararehe no ndukaigua ona matiandikanaga muno ati uigua ati andikite ati mundu ucio ngete amwandikite kibarua aca matiandikanaga acio niwe wendagia wamwona na mundu ungi ni mwana wake kana okorwo ni mundu rume muthuri wake araigi mathiri athuri we ti au ti ndokihenania he biacara utangiruta na ugeciria mutumia waku ni nduke safe ndagarora go meciria ni tumundu tuu twaragia uria mekwenda ruga yao ndungimĩingĩrĩra andu no marĩkĩringa mũkagua itherũ na kwamba kũmũnegenia ati cũrũ wa iro ararĩ mũtweku kana nĩ acereirwo ithaa rĩrĩa marehagĩra rĩngĩ okorwo nĩ ranji kana cũrũ ĩni
kwe maira makome fani inge by the I'm saying they go the no daiga igere akora matireke they are not married na rege nikiko gya thukire ni undu wa biacara iriku iyo enda na ni kuria tongu muno to mwendoi atiriri omwendoi ri ari na furati ri atongu na furati na ndo mama okaga uguo we okaga no no mutu mo wangano igwa ni araruta cabaci thate mutu umwe azoka kuanirie na ucuru agakuonia na ucuru na cai na agakuonia azoka agakuonia by the way ati uria ati ni wira ungiagite angiruta muico piu yes wira ucio uri ari muritu ndungimuya mbia ciake na hindi araiga uguo mwarikia ahura kona uguo akahurira ndereva wa mahiga ambatie mahiga mandarugu tereviti 600 nie wareke ngwire. No, it is a business that you have to kuventure wega. Ora thirikari ndimioi. Ndimioi tondu riu ri ungikora ati andu acio na nwethe na waone ati ndungiumana kuguka tu ati riu uthii handu uingire site na wambiririe kwendagia. Site nditonyagwo ro uguo. Na kuri uri uko wairie yo. Site nditonyagwo ro uguo. Ono ngukona foreman yoka na mundu wake no endagiirie tu a site yo peke yake site ndio kagoro uguo anokora mutumia na site ithatu yes ni ciake ona kana ithano ni ciake muthuri wake amutwaragira ucuru amumarathura na nduthi Saturday ndio rugo kaga riu na cuka mwega riu sawa amba guka tene agacoka oka mathaa maria murari ho laifuku korora mundu andikitwo thiro wake laifuku akoragwo nario akaigwa na inukia ngiri 28 na coka agakorwo na kimono muno na foreman yes akorwo na kimono na foreman ati ndungimutunya nigetha no ngituika ati ni wabutirwo Tuesday na ni warite no nginya ukarengwo icio no ukarengwo na nengerwo morora nginya na ciana cia gukuonera maria thini agore mundu agore muthuri wake amugurire nduthi thano nicio muthuri wake manager nduthi no na kare muthuri wake no mutwa uthi yake mudropagira na indoro site mudropagira indo site ko ina ndo igakaja kamutwarira ucuru na cai na kanyamukara ga kuhiuhia na ikombe hau akauma hau na mai aiko uthiri mai ku na akamba ukania murume kamura wona oka hau gakira no gikaigwa anything we ugakira menya icio ni wira shut up icio ni wira ndikagutunyo site iyo tondu urekigwa kamundurume kamuria hau wanya guthie ko muthe wa cerero atia koraire ku indo ni murume uraiga kiria no uracukithia mitungi ucuru na cabaci akori guo karamuguri twina mbia cia gukunengereria asante sana. Oh yes, tago lady wanja anaiga na mwari wene agaro madero mapenzi aya atatoka kuga ni undu umwe na kuma ni undu kuma ni another thing todo I really don't know how the devil operates. Yes, yeah, devil has a mysterious way of operating when it comes to relationship matters. Exactly. I'm a friend of mine and sometimes I just pity her. Yes because there is this command. She has always been saying that it is over. And after it is over, she gets another shout from the command. The same man. From the same command. Are they living together? No, they are not. Yes. Yeah, dimenyaga by the way. No, the human ni thega ere nge muice kaharukana. Kuga na ndiwe hinya munene muno especially mundu wendete na ngoro yaku. It takes a lot and determination na hinya ndigwicira ukoragwo wi thiini wa thino ati kuga ati it is over ne hari by the no na ni ukuona by the way na nikiona ona ringi na ringi ona mundu matiganite magicokanu tondu let me tell you ngwire ai kon wendete mundu cio na ngoro no kamwenda ntiga riu ati na meciria we kwenda mundu na meciria he ngoro
ngoro ĩgatuĩka atĩ wendo ũcio nĩ wendo raumĩte thĩinĩ wa ngoro yaku mũndũ ũcio na mũngĩtuĩka by the way no amũhe nginya ultimatum kana ũmwĩre rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu niĩ ndũkanyona rĩngĩ ũikaraga ũgathiĩ na ũkĩmwĩciragia na tondũ by the way I don't know how the universe works but I think it has mysterious powers atĩ rĩngĩ na rĩngĩ by the way nĩ ũkoraga atĩ ona hĩndĩ arakũhũrĩra na nĩ mũtiganĩte na nĩ arakũhũrĩra ũkoragwo ũkĩmwĩciria it happens yes it happens na nĩ orĩte ũria atumia nĩ megũkwĩra na hakiri ciaku igakwĩra ũcio ndikanenda kũkanaigua ũhoro wake rĩngĩ rĩu nĩ kuga ũrauga no ndĩramenya ũrĩa nayo universe ĩra conspire against you nona ũgakira atĩ by the way ona na nĩwathiĩ na nĩwaiga maica maku by the way ndũkenda kwaria na mũndũ ũcio rĩngĩ ndũkenda rũgano rwake na no kwĩyũmia by the way rĩngĩ nĩ ũkwĩyũmia mweri wa mbere wĩyũmie wa kerĩ wa gatatũ ambie gũtũma emissaries yes thiĩ mwarĩrie the emissaries thiĩ mwene niĩ ndiarĩ na ũru exactly emissaries wona ciarĩkia gũka ndũkambia kuororoa kĩndũ gĩtagwo kĩ ngoro mũcoka mũgacemania Kiambu Road mwacemania Kiambu Road rĩ ona nĩ mũirĩtu wa wĩra ũhũragĩra anti ni aje poa watoto wako aje watoto wako hapa ndio wanataka kulala siniongee na wao haya kanegerwo ka mbere na nĩ kamũthe ka mzee gaka mani gaka kavasti boni tũrĩte wĩyũmĩtie gakanengerwo thimũ kana gakanengerwo thimũ nĩgetha mwarie ũkaigua by the way mwari ũgacoka ũkaigua erwo atĩrĩrĩ o we rĩu weka mani ũkaigua erwo atĩrĩrĩ si uonge na rĩu we nawe rĩu ũgũkĩaria na your mother ndũĩ nĩ your mother small nĩkũgeithia Nyambura na nũkĩrĩa kũgeithia mamu wanyu ndũngĩaga kũmũgeithia and you have been in communication for so long na nĩguo akwendete exactly nĩ harĩa moranirwo na nyina yes reke ngũteithia ngwĩre Nyambu my mom ũkambĩrĩria mũkaria na kana kau wega mũno no waikera nĩ mũkuonana very soon yes hau hangĩ ũiguaga atĩrĩrĩ ũiguaga nyina era mũirĩtu wa wĩra atĩrĩrĩ nilikuwa nasema naweza chelewa so nyinyi mlale uweke maarifu go unaweka ivatol nitakuita yes hata kuja hata kiri ũndũ ũngĩ agakĩinũka kũ agagĩthiĩ kũ andũ ao rĩ na nĩguo amacambĩtie gathuri gaka andũ ao macoka kuga nĩ macokanirwo makarigwo atĩrĩ na mageretie nginya kũthiĩ gũcira mũciĩ akiuga we ndaracira na mũndũ augĩte we nĩarĩkia ũhoro ũcio na nĩekũrera ciana ciake ithatũ exactly na ndakwenda ũhoro wa mũndũ ũcio rĩngĩ onarĩ ndakwenda ningĩ akawacoka akawahũndũka nĩ ahũndũka rĩu me harĩa rũirũ harĩa magĩtũraga harĩa magĩikaraga harĩa ũrĩte ciana rĩu ningĩ ikawahũndũrwo ikawacokio cukuru nĩrũkuona okirangirĩte she's pregnant again and then you wonder what's wrong tariuria tuia ugamona atiri ndimeyaka limete photos ya chiki ojo koigua riu hau nginya ma boyfriend mamoiguaga ndatige kagocio kana thuri ene timititare mukana mere ni ndanokira njugite ni ndamutiga bio no ndatigikaga ukariga goka nĩ mĩtĩ kane nako na riria mwega ni mwega igana kwa igana agatororokia riria thuka agathuka ru ningi wanu 20% wanyita riria mwega sawa so it happens that ugakoraga ati ni kuri andu by and they are there they can even confess and they will tell you magwara mimi nilijaribu kumwacha nikashindwa na rĩngĩ nĩ nyama ya rũrĩmĩ tu rĩu niĩ tũtũraga nake hau tũtũratũhiũranagia tũkahiũrania tũgacoka raini mũico ũkaigua kũria atĩ rĩu ona kono gũgĩthiĩ kũ thaa ici rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩu gũthiĩ kũ ngimathiĩ kũ
Yenda mutiga natuira kumutiga twagia mwana wa mbere. Na riu mena ciana inya. Riu 4. Yes. Down the line. Na turaga ugaga no kumutiga. Tura no ndatigikaga. Riu akira kauga ati riu ona ingitwe gwithie ri ingithie ku. Tondu ni kuri andu moyo kuiganania andu aya. Kumaiganania. Ithe ndaigu cio nginya akigathiru mandiro ni nguma na ndaima na watho wake mwene. Na rima na watho wake mwene. Kau ni kanua. Kau ni kanua. Hagituika ati hena kindu kiu gitagwo atiro wendo cio umaga riu thiini wa ngoro. Riu thina wa wendo cio ni wohagira muno. Na ni wigukiririria. Wendo cio uria wetagwo true love ni ukiragiriria muno muno makiria. Na ni wendo ukoragwo na kuhopu kuingi muno kana gutanya kuingi muno. Wendo ucio by the way. Na niko igwa mundu ucio riria atuika nake ati ngoro yake ni atuika crushed completely. Ni ta guthirathiraga. Acio no igwa by the way into depression. Yanga kianga jathire cikorokire. No oraga ewe goko nduri maundu maingi. Bado wale kanua kwendete ni nani kwendete. Sora wekwa wa TikTok. Ndae kaigire mugacemania akwira kwanza wendie wanyumite na gwakinya au kwaja kwiraga ati nili move on. Kwaja koigwo gwo nili move on. Hata we move on. Sijui tunasumbuania nini. Sasa mtoto nikwambia huyo ni mtoto wangu na usiwahi jaribu kufikia uko na mtoto na mimi. Agiko matiraga mundu uguo. Agiko no agandu agi agiko mugutigana na mutumia na ni mugikuyu airitu amekuo ri. Akwiraga uigwa akwira ati ni sawa lakini I've moved on. Lakini ni mimi na wewe. Story ya mtoi ni mimi still na wewe. Yes. Ana okuhurira. Ukora mwana ni aso kuni iracoko. Yona ukigakira wone tumundu turaikara tugikokiraga mwikira buri. Ni mabebe mama. Mazubua. Bebe mama zubua. Bigara tugikokiraga. Gatingeturia wega. Ego tago. Kale bebe mama mali drama. Ego tago. Era tagiro. Muizo kono kawe murakaru. Ne ndirietio. Ukaigwa akwira ati ni ana riu tone ara kundonya ri. Kenyinuke. Tiko mutonye tara mutonya ni gutonywa tonyo. Yes. Aigwa ai asa ndigikiriria. Kenyinuke. Riu agathie kuririra muci. Reke ngwire. Lakini when it comes now to that deep true love. Wendo ria ati ni wendo ria wiragwo wa kimerera. Na niguo arari na atumia marari o gatene. Leo no thiete hinyitwo muno. Macio marari naguo nduwe naguo. Ona mumera ngimera gatakana ona gikona mumera mwega muno korwo urigiceirio ni ria. Ni homaga. Ukorwo na mumera mwega. No gakomba. Ukarutira ria riri. No ukarutire ria. Ogoti ngona nduri kindu kona au. Wendo ria mwega urigiceirio ni ria. Urigiceirio ni ria. Mwendo mangi utamenya ni magumara ku. Urigiceirio na andu aria maroka gukuhe uhoro na ndui. They end up lakini ile ambayo nimekuambia ni ile ya 30. Ni horo koragwo wi murito muno. Ucio ati mundu ni okagira ogwa kauga ni ndarikia na horo cio ni ngururikia araraga agiciria kumagia rucio ri akauma uruma ndeini ru. Na akabanga na mitaratara yothe akona uria akamika. Na still kuria atumia matathiaga no kimeka atia. Yes. Ndari kundu angethie. Uga gaiga ni ndoraga mahoya-ini. Ni ngai no agoka. Ngai ni agoka muthenya amugarure. Ndio karareheirwo mutumia na muikio kena karerwo karugire. Na araruga. Riu ni kugika atia. Riu na ndio hani ri. Ndamutigeire o ngai. Ndamutigeire o mwathani. Ngai ni akamugarura. Nikora tutocoka tukagaruruka. Na gokagaruruka ke ngwire. Arakagarurukira. Ai. Gakonio gakorwo ati kuri kuma hau na baba ni kagarurukaga riria riu hinya mahinya ni mathirite megariurire ringi he kawira kararutaga ni kawira kau ni kahuma no gwitu mundu tugarurukaga kuri andu by the way magarurukaga kuri andu by the way mako mahana riri Saulu ni agithie Dameski kuraga andu kaumirirwo ni Kristo by the way ukona mundu ucio ni agaruruka kana gacemania na kiundu by the way kamukua ta bathi mundu ucio akagaruruka mukariga goka niwe wako there
but when it comes still my do the easy tari wana kwa ni muthoni mahinda tamaru tondu wa mundu ta muthoni niguo marenda kwendwo ona ndungimenya no urakwenda ukimenya yes ndungimenya tondu riu ri hewa ugwitiria irio na kuria njona igitio ugwitiria irio uginake ngima akienda bate na bembe ndramenya ni ule no riru uginake no ari muri ari inukatia amuikiria airtime egetha agure bundles ndramenya no riru urimenya no gutofautisha no rathaka na feelings ciaku ka no murata tu akuiga. It is tricky. Yes, it is tricky. But some time back ni uramenyaga mundu ajirere agero kamenya serious ni ukumenya by the no tondu andu ni matuikite watapeli hata mpande ya mapenzi watu wamekuwa matapeli makoni women very bad by the way no ndagwira na uria tumia ingine megukwira kugamba na kanwa rugama madero ni nguma ni raithi muno okwira ithi no gatua cira biu na ngoro yakwa ati mundu ucio by the way kumagia hau ati rucio guku ndakanyona na ndathama nguthamira kundu ata kindu kia mbere guti mundu kumenya kuria ndathamira ona andu aitu ndikwamba kumera tondu njuni akamoria Saitani nake akoragwo eu gathuri kau ni takamenya akainuka gatene gakora ni muthire ondu na nduguthiaga utagithie ukagithie rucio mo kamukaria gakwira sorry wakora githurine ona ko ni kararira nginyako nginyako ni kararira kokenye akigaga sorry ndigakwenderia ringi riu maundu mangire kwaririria tungiaragiriria handu agukiraga ugakorwo rakarite urakaraga urakaraga uru muno rimwe ukora wona no kaiga ndurenda undu ona umwe na ciario kumaga kwira kiambe ukena muci ukaiga iyo na ndurenda ni nyumu mwaragiriria ni tondu ni okaga muci akamuhe ngiri koguo ni mona ata itari batari ndaigire ona ndiguka uria ni anjikite ona ndingienda na ndikwaria na ndi mundu ngwira ina day safe kuria ndi na mutigatire mukinjetha day safe ni na ciana ciakwa ona ciana ciakwa ci sawa anyita guti mundu era kuria ndi na ni akwira nginya sister yake akimwira haria gikaraga na akimwira ndagakire mundu utha meri eri ucoka ukaigua kihura thimu ndi haruiru ati ndiki uria garuiru ndi gwa itha wa maina kiri gwakwa kawacokira ndi gwakwa mundu gutire mundu tabataraga a break ukarigwo how now break ana take it a break ana take it a break kegwire nake ni kuhitwo yes kuhitwo gathuri kamwethire gakimwetha nginya akimenya hari kagatia aikaraga hari aikaraga riu trio ndungi akamateka macamanie ka area o hau hakuhi arathie kou akera soja nataka kwenda nyumba namba 22 ati kwa namba 22 ni kwa sini kwa Monica Monica ni nani kwako wewe acha maswali mengi mimi nimekwambia nataka kwenda kwa Monica kwa naweza kuja niseme ninataka kwenda namba 22 kama sijini ni kwa nani usimedia kwa lakini hajaingieko kwa sawa basi acha nitamngojea hapa ataniingia kwa gari nimngojea kwa gari aikara gari kamona aigerete gate nego gikondo ithawasi ana cia kwa undu ngikimwika ndongiuga mbura ndongikiura gikombe kiu gia cai uthia kumurugira riu kiu tondu kemwikatira gate-ini kiu nikio kiuroria nitakuoire miti kiu gikombe kiu ona no suggestaga yes mutumia no suggestaga ndeto icio na mutinge giciariria ku mukiume agikura ukakimuria riu ri halafu agikura tutikionane muthenya wa Friday Friday ndiye kaumira wira tene na ukaimira thaa cigana kaugura ni by thaa kenda ngakorwo nyumirite ona ukamwira nani ni ngahoya rutha yes mugacemania Kiambu Road riu kuma hau mukambia kuga ni maombi si uchawi ni maombi asante sana
Asante sana. Nimetabaini kama mekauka mwige ni geto Mansaimo. Nina ni geto katatoke homoka. Mutenya mwaga, it is the 24th of January. Oh yes. Yeah, the month is just 7 days shy. Nigetha tukiugire kwa heri. Oh yes. Na tugitonye mweri ni ungi. Nigetha andu kindu gitagwo tondu juga ni mindset. Exactly. Yeah, tondu January is just like any other month. No, it is not. As much as you want to put it that way, it is not. You cannot come all the way from Biacara to come and educate us about mindset. It is. You cannot allow. Ate wewe waka umebugia pesa yako wakati wa sherehe. Hata kama haukubugia, January slaps different. Mindset modo ageire akumenya ati January ni athiko 90. January timoti kindu kiaga. Tore kindu around thiko ya 69. Aza. No, you see the most unfortunate thing na January ri. No imwe. Kaige na kaige ni haria ringi uko wi mwandike ri mushara waku haria ukagira no anyita mweri 22 tondu ringi na ringi mwene uri ukwandikite kana mukwandikinie ndakurikia nawe tene nigetha ukevange na no withini wa bururi ukatari namba ne ithuĩ twandikitwo ri ni umenyaga wega we live hard to mouth. Yes, nditiguo kamushara gako na gatiganaga asa ndio kuona riu ikunegerete mweri 22 ri ni ati ungigika na githe tikwera ihaga na githe ndo kuona tondu no guo mucara ucio no guo kuhuthira riu ni undu wa mambura ni na nuona ni akunengera mbere na kindu ta thiko 8 koguo ni ta kiumia kimwe mbere nigetha wibange na mambura na no angimenya ninge na mambura na mundu ugiikara oro uguo ta nongwe ate ikare ate tari mweri ni ta mweri wa gatatu. Exactly, you can't. No, you are getting it. Yes, riu ringi na ringi niguo ona kono Adamu by the way Adamu ona kone Adamu riu tha icio raciarwo angiranege no turanegena January ni njuru akirai ona January ko i njuru kone we na ngano angiheanaga akauga ati riria nie ndombirwo ri ona gutiari January but now there is January. Yes, na ni ukana maundu maingi no na mutu akiona wega tukimayukia na njira igwete fata no kwivanga and then undu wa fata koragwo uri ukupasua pale kupasua you leave it behind tondu tari ukaiwe kari January siga no rugite kumarira wambambie gwithukumira ni nyingi muno na ciukaga ona hardships icio. Exactly, tondu riu thina ukagatero mauma thini wa cerehe ici ri he maundu maingi muno macenjagia especially ko ni ciana gucenjia ringi kirathi thukuru kuri ha school fees. True. Na ringi ona ni ukuigwa ko mundu mwana arakiri 18 athie form 1. Exactly, riu nikio gituma maundu maingi muno ni moka magatuika ati nikio rituhaga ni ukuhinyiririka ni rituhaga ni rituhaga na andu ingi makahitania no gakoraga ati gutirathi wega ringi na ringi but all in all ni turugite January nyingi muno akogwe no ti ya gutika ati haha ati teacher ona andu tari urore nginya na andu ta landlords they have accepted the Kenya's way of life now. Ati etogwe ati wetereire ati agake na matitisa kwa ru Kenya matitisa kwa tene ni option ya ati ni kumuhingira nyumba ati kuhinga funga ukoragwo ru no nginya witikire by the kugwagwa ucoke thi mwitikire kwaraniria ona kuria wigwaga ati nyamu itwaragwo bengi mbeca mwe ugakorwo na nyamu itagwo slip. Let me tell you kana ugakorwo na nginya agent ndoria kigomo ngira maruta mawira macio ne wathaitha mundu kigomo na timu ya guthaithana thini wa mawira macio rajerie ndina timu muthuri timu ngima ati wira wati kuongania tikongania rendi ona tikoka gukuthiriteni ale gukakwira ati tukwenda aturikanire ati tondu ndurihite riu mweri wa December na January ri tukwenda atuiguana riri payment plan tugera payment plan tondu tirenda utukuruzi wita tenant riu ri na mundu netari ni hanaine yes tondu kuona mundu ungi wa gwikira thini wa nyumba yo athama na ngwiraga atiriri na ngindira ngikura wiruta guthia maguru uri ona maundu maingi muno tariu nie ngionete unyihu muno wa ngari iri ikuaga mirigo ya guthama ici cietagwo ask for transport icio ati ukakora ati kau ni bikavu kana karori kohereirwo itanda na mikondoro ciari kuo tukembaniria na thirikari ino na ciaroraga imwe kwa imwe kuria Murang'a gwa itu gwituma gwira atiriri thiru uka unyonie urugame uguo unjire flat iria ina kindu gitagwo 100% occupancy. Unjire ni iriku
100%. Na tizi cia biacara. Asa. Ona cia biacara gutire riu. Kindu ndirakorire uthie ona rwaka ukago town thiini. Urathi ugakorwo kerwa atiri nyamo icetagwo atanga goodwill. Ai. Ati anga uri deposit. Urerwo we uingire uri rent ya mweri ucio na mweri uri ungi. Uroka. Gutie mundu rent ya goodwill kana kwira gwa tega no nginya wambe uri he mieri 3 angeta mbere. Goodwill no. Goodwill. Goodwill athikirwo tene. Ona nyama kimana ko oiguaga ati mundu agithie. Ndigatha one nduka. Ndigana nyama kima. Icio ni biacara. Na mundu mwandike kaingi matihuraga biacara. Nduke kwa guikara. Yes. Mundu njire mundu uria wina kanyumba gake. Akite. Uigua mundu akwira nyumba ino yakwa ri ina 2 bedroom tunana kana 20 ina 2 bedroom 20 1 bedroom ni 14 ndati na kindu kingi. Yes. 1 bedroom ni 14 na inya ukamuria guikaire ataka kwira ati no ngai ndirahoya tondu ni onde haga karoni nayo ri itirakinya no ngai ndirahoya. Ai ko mitaranda ni ragandu. Mitaranda ire ogwo kioro kiharia muico. Endi mitaranda andu maragia na thimo. Mitaranda ni ragandu. Nirathira gukoro iru okora mitaranda tari na andu. Yes. No menyeru kwenja iyo ni ria cheapest to kwenja nginya ni ya mabati. Ya mabati igacoke kagwo haha thi no hakagwo rangi haha kiria hakagirwo niro ne kahakwo kiria rangi ura mutune kahakwo rangi ura mutune na mabati hakwa bambata hanini ri makahakwo rangi either mutune kana wa blue. Mabati mangĩ macoka makahakwo rangi uyu ungi. Iyo mitaranda iyo niraga nduthi na gutwitaga njunja ndugukora. Ukora ni mitaranda na ndiri andu akora handu hau hena nyumba thiini wa nyumba 15 ri wakora no 8. Yes, ciena andu. Ciena andu. Ugwika atia tondu riu ri ndakuri turekarie nae haha na ndirakwira atiriri gicagi no kuo mukukona muhono. Gutire handu hangi ungikora hena muhono. Gicagi ni hinya muno kurarira. Mutaranda iguru ukurarira by the na igua your neighbor agicarikia matumbi na kwanza no menye tondu ni amabati are iguru ni uraigwa moya agicarukia matumbi na regirite bluetooth kabia kumibangira oge mioya eri oko mioya dia kiria mubarathini agituhia mai eri wone gya kuria yo bayo jama bati majabu ndikwega ndagwira atiriri ndui he mundu yite atiri ati kwa mwari agukiura ri kwa mugiri korite tene kogo mutaranda okiaga andu cia mahiga marauga mbu ano maita maingi ukauga ati woe karoni wambatie flat iyo ati andu maingira ri karoni kau niko ukambiriria ukariha karoni riu na rent ya andu karisi wa visitor ciake cia ukomborithia ni inya na igere itire andu amenete thirikari ino na ria iya tu na otete kuihuria mundu wirwaka yes kana ka harvest no kara mundu ndugutire deposit we ingira uri rent ya mweri uyu ona riri nona tofauti twakiria tucokagererio rangi o Januari acoka thiringi mweri we no gacokereria rangi tondu katikuragwo gatikauma hau uthi gogakora full capacity coka ririkana thikũ ici iraikara kurorete uguo macio na mundu akiraga akaiga meke ona mekwenda waikia moko thina rĩu tondu ni maroka gwika atia makurigariga magutumagira email wike atia Nitiwape hoye ngai uroreka nimekuingira kama urehage icio 10% meguo tondu riu ri nyumba ino tikurikio kirikitie gukiriha hari ona karoni ka facility ithigatire hau koguo ri nyumba ino ona KRA kana maretia 10% kana matiretia ri facility no ureka atia no urariha na ngatika bahena mundu tondu ne guteithiririo na ramaka 10% ne guteithiriria gukiriha ukirihe facility no ta imagine ukoretwo ati wakite nyumba no gaka nyumba njaga muno by the way wacoka ugakoraga ati
andu ni guthama mathamaga iyo na igwa occupancy ni 30%. na gweka undu thaithaga andu by the way ndimenyaga gitumi uthaithaga andu no kora no guthii marathi na nginya ni uramera ni ukumaguitheria na matirenda mathama na kore ko igwa mone athi aruta murango ndela pape kana mahingira mai egumura kuiga mai ni akainga mai pio akamarengera mai pio ni maregete maregete kuthama egura gukoragwo gwi kundangura mitarande yo niguo mai mekaga atia marengagwo no riu thaa ici ni mahinda ma guthaithana na kora nginya acio twitaga landlord ihinda ria uria guthaithana ni wari na tene ri mundu are ogo gwa kenogoro kaigwa kwira ati ndugithie wake aku kigo kibitingi makanua ona ndama utawero cio gwethera andu nyumba matakirira wira riu urethera urakingira ukono handu hothe urona 2 bedroom to rent eko ciandikitwo ciothe gutiri flat itarire 1 bedroom kwanza nginya bei uthiko cio marandika nginya bei nigetha ndugetigagire winja ukwega kwandika thiki kagutari kuru muthuri tena gutindwa andu matwethagira nyumba zimamani ahithaga mundu mutukamenya mwene brodi muthuri ukianjiriria atiriri na ndirastia atiria kinjira ati guo uria akoragwo naguo munene guo uria akoragwo naguo munene ni gwake guthamu yes gwake guthamu cio niguo ukoragwo naguo munene muno akinjira weekend ati weekend ni arutire athia akarugithia tumandathi tunini no atuona tumandathi turia tunini teho tuthirukagio guku ni andu amendagia kahua tumandathi tou na nitwendagio nginya supermarket athia akagura tu handu ati aguraga Thika akamatwarira ndagutwa aguthi gutinda agikendia ciana hau na tumandathi tou yare mwita guka ndagigira koguo kombo kinyite nginya kou ejo no athi egwitigira yathamwo ona mundu akuingira muthuri imagine ati athia Thika andu bekerine na tisia betu iko mbeca nyingi aca ekura to cirigita 500 nacio ciana icio cia buroti yo gutire akinya mako mamwetereire agathie ku akahura ringi ta nuthu ithaka na ithaa rimwe na nuthu na ciana riu agacoka agathikiriria kiatika uria arauga kiatika akamwira andu anakupenda akamenya ndi chonjo wanakupenda sana na riu agoituika ati ni mukota ukeraniria nginya na mundu ri mundu we mukombori yes wina access nawe ri ona aragwita wega agwita itha wa ndegwa ri akimuthikiriria akimwira na kwe landlord makome merega muno by the way umwira riu nie mbeca cia mweri u nie itha wa ndegwa nie ndona ta ikurema no ninge handu njetereire ukamuri ukaigwa kuria atiri ni kuigana itaiganite kana ni kwaga biu kamuna ndina nuthu riu ndirakiona atiri nyambe njeterere hau nyone kana he kuhinguka nigetha nyonganiririe ciothe ngeikiri hamwe nuthu wi thimu-ini kana i kaci ndiranengerire mutumia nigetha nie ndikacihuthire ukaigwa kwira atiriri murira mwira njikirie tondu waririkana koramu wakite na D16 koramu niramenya nyumba yothe mitereire income yayo ni 2,000 mweri na bengi maheaga 80 bengi makua 80 we ukatigwo na 40 ita ni mahete no riu ri 40 ndonete na ricimwe icio cia urerwo ati we na 6,000 ukamwira mwira njikiria ri ni kauga kari ni kunywa maguta wacoka ugeta ciana ciake ugacie madani ocie madani meguthura makuganaga megukugana gwe matiumaga aca gwe kundu andu matekaga ati matathamaga ona ukaigua mundu agikwira akaigua kwira ati nie nona njambi wakwa ucio riu kwanja riu ucio riu wi college ndamuciarire guku nie ndi guku nie turikona undu na landlord nie landlord ndi ndona landlord mwega ta ucio na mendugu na ciana ciothe cia buroti iriku ino cia buroti ino gutiri mwana utamui nduyo gaciarwo akiririria yes agikura agikura ni kamuona akona kehera ke madathi gakura kaheo madathi gakura kaheo madathi
Uno nginya uke na kiria strategy. Ogiya uke na strategy. Okorwo ti uguo. Umenye wewe ja biacara. Ni uri tonyaga gwaku karigwo kari kikiuru. Ukambia kwiraga andu ni koragwo. Tikina ngire broti ngirogwo. Gutire mundu na niguo broti jakende bakeire njega nene. Na gutire mundu ingira uragia nyumba ngiumanite na njira. We nyika igira kaingira nyumba ni ile word of mouth. Yes. Kuria kwangania. Kwangania ni ile word of mouth by the way. Muno. Tari ugethi kuria kwa Kairo ri. Word of mouth ni rutaga wira muno. Yes. Inafanyanga kazi especially ni tondu kugwa Kairo ni gukomboretwo muno ni andu aya tugitaga jamba ici nini. Aya mema colleges around those areas. Yes. Ginya Ruiru, ginya Githika, makomborete ku. Word of mouth. Inakulanga sana. Broti ira ni kweli njega. Mwana broti one mwega na ndu ono ngimura nduri na bia ti njiganu ri. Ndungihingirwo nyumba. Ngiona landlord kwina landlord marokire riu na style. Arikia kwambatia broti yake ri. Kambata nyumba yake hau kure iguru. Ucio ni muru. Tono mwigue ruciri akuria thi ni murugite cai. Only another terrible mistake. No anga murugite cai. Ukamwira ni ugutonya. Tonya. Ukaigua kwira ati ndikuragio guo. Nenda kurandura andu ahunu. Dijai Kwedaga Bia.